ciene no inde mundu wikio atuganaga akenete tukimurika maria mekikire miaka ya kabere ni ati muthenya ta wo muthi mwaka-ini wa 2010 kuria bururi-ini wa Tunisia ni kwagire mubiashara umwe wa miariro we mundirie mwaka thiete the muno na andu magakorwo mahinyiririkite na thutha ucio thirikari ya bururi ucio wa Tunisia ni arorire maundu na gukiagirira thoni shira wa guthikiririo gwa kuhagurwo kwa governor wa Nairobi Mike Sonko bungeni ya Senate ni wigirire thiku ya keri mawakiri a Sonko magitemania wira wa mbere ya Sonko ahetwo ihinda ria kurio ciuria na thutha ucio bunge ya Senate itwitwe riayo kana ni gukindira kana guteaniria kuhagurwo gwa Sonko. Reke tuthie emwe kwa emwe bungeni ya Senate tuigue uria kurathie na mbere. Our Mbere home, in Joe's house, in Joe's homestead, where we have brother. Joe's wish was to be buried next to our grandfather Joseph. And his wish was that his head should face the hills of Mbere. And we have acceded to that request that he put in his will. Atongoria gikiro kia iguru thirikari-ini ari hamwe na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta munini wake William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga nemwe aria matanyitwo gugekinyia igongona riri. The funeral will officially begin at 11 o'clock at the gravesite, and we are requesting members of the public to be seated by 9 o'clock on that particular day. We will strictly observe the COVID rules. We will do whatever it takes to ensure that nobody contracts COVID from that area. And therefore we have a lot of public health people that will be around to ensure that people are washed, temperatures taken, and sanitized, and that they are seated at the designated open tent seats. Na retajira ya guthingatithia mawatho ma guthaitira kinguki gia COVID-19 family ya Nyagani fagite gukorwo na igongona riri rikionanio nyumba-ini cia Mohoro niguo kuhe mweke ria matakahota kunyitanira na igongona-ini riri ria kugira uhoro Nyaga. We realize that we are expecting a big crowd, but we have done restrictions so that we can have probably 1,000 people, bearing in mind that many of his friends would have wished to come will not be able to make it because they either have barriers like we do, or they're scared of COVID, or they are healing from COVID. We have received a lot of condolence messages from all over the world. As you know, Joe had very many friends all over, and therefore we have created a link where we will be able to interact with them directly through the link where people will be able to follow the entire funeral procession. Girifotara Kameme TV, jitago Mohoro wagunya. Tugethie na mbere arimi a macani ni matafanitie mururungano wa thayo nginya bunge ya Senate magikia ihoya kuri bunge no imahitukirio watho mweru wa ramati na wendia wa macani uria wirigite kuhitukio ni bunge ya bururi. Wanjiru wa boro ari na arimi aya na riu reke tunyitanire nake emwe kwa emwe. Wanjiru agikorwo ni uranyamukira wega twire haria uri na agikorwo hihi no aritie na amwe a arimi aya utwire na njira ndikiru kiria gitumite makorwo makirurungana umuthi. Ni thengio muno Mumbi wa Wanyoike na toguo wagikorwo kiuga ndi mwena uyu wa Uhuru Park na arimi a macani aria ni akuma iturinde itiganite guku bururi-ini aria muthenya wa muthi macemanirie mwena wa Uhuru Park na matafania mururungano wa thayo nginyagia mwena wa Milimani kuria
KTDA igukihandite cira wa gukorwo ikiregana na mamwe ma mendekithia maria mari mutaratara-ini wa macani na ngiririkania mwiroreri wa Kameme TV ati mamwe ma mendekithia maria mari mutaratara-ini wa macani ni gukorwo arimi magikuruhanagio micemano-ini yothe ya maundu megie macani na murimi gukorwo akirihagwo mbeca ciake nuthu iria gikoretwo agitwa macani mweri-ini ucio ukiringithanio na hau kabere ati murimi arakoragwo agieterera nginyanagia mweri ukinye wa kuneo bonathi na oho ni magikoretwo makiendekithia riu ria mutaratara ucio ni gugikorwo ati arimi ni magukorwo magikuruhanio na gucagura directors aria magukorwo magitwarithia na mbere itinga uria ni mugaru na hau kabere na itakuria marengu Mumbi wa Wanyoike ni gukorwo ngiaraniria no mwe wa arimi akorwo akindariria gitumi kiao gia gukorwo magitabania mururungano nyanagia bunge-ini ya Senate gwenda wa mbere na ritwa ria kumam unjire umite mwena uriku na mugutafanĩtie mururungano nginya Senate niki nie njetegwo muthoni wa Waithanje na nyimite itinga ria gitugi uthaya Nyeri na tuguthiete Senate muthenya wa muthi tondu regulations cia macani icio iragaruruka kugarura maisha maitu ni irarĩrĩrio Senate Jumatatu. Bunge nĩ etikirire mweri 3 December na ikihitukia ikinengera kamiti ya Senate Jumaine kamiti ya Senate iratikira riu ni Senate ĩrĩa nene igacemania Jumatatu na turahoya Ngai muno nigetha nao mahitukie tume ukombo-ini wa macani ni undu nituturite ukombo-ini miaka miingi muno. Hihi mam ngigutinia miario ihoya renyu kana guoya wanyu ni uriku wa gutabania mururungano nginagia bunge-ini ya Senate? Guoya witu uria munene ni makinye ningi te Senate mambiririe kuga ati matirenda mawatho macio uria mari na maumite Senate na kamiti ya ngirigaco ya Senate ni hitukitie ikauga mawatho macio ni mega riu no turamahoya mauge ni mega tondu makuga ni mega ni megukorwo matuhitiirie muno. Na hihi Mumbi wa Wanyoike ongeragi na arimi aya ni Senator wa Muranga Irungu wa Kang'ata ni agikorwo agikinya hihi ni agukorwo agitutariria hihi meta bunge ya Senate ni magibangite gukuhitukia mutaratara uyu? Thengio muno njuge nie ndari mwe wa committee iria twanyitanite na senators angi guthiruka kuri andu a macani na twokire nginya kundu witagwo Egatura imutia tonire na tukimera ni tugucenjia watho andu moragie niri watho cio turautindika urahituka Senate turathi National Assembly uri muthenya ungiroka ndirautindika nginya thiini wa House Business Committee na riu muthenya wa Monday nijitanite gikaro special ya kuhitukia watho ucio. Otago wagikorwo ukiigwira Mumbi wa Wanyoike mutaratara uyu wakihatukio muthenya wa Jumatatu ugakorwo gitwarwo mutongoria wa bururi na gikorwo gikira thairi ugikorwo ugituika watho ugikorwo nduri na kiuria ngacokia Mohoro studio. Gatho muno Wanjiru wa Foro ni gukorwo ugiturehera na njira ndikiru mamwe ma mathina maria arimi a macani makoretwo makigerera na tugakihoka watho ucio ni gukorwo ugikihitukio ni gukorwo ugiteithiriria arimi othe bururi handu wa ruma. Tugithie na mbere magana ma airetu a thi wa ukuru wa miaka 19 ni matirihite mathomo mao ma mieri 2 rungu rwa tabarĩra ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Plan International kaunti-inĩ ya Machakos. Itanya rĩa tabarĩra ĩno kũrĩ airetu aya nĩ kũmahe motaro ma mũtũrĩre nĩguo kũhukia kaima na ciĩko iria meingĩranagia nacio cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na kũgĩa nda cia tene marĩ thukuru. Gathoni wa ng'ang'ana ũhoro makĩria. Kuringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wonanĩtie makĩria ma airĩtu 3,968 a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 19 kuma kaunti-inĩ ya Machakos nĩ mohete nda hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri athanire kũhingwo kwa mĩhaka ĩtiganĩte nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ.
Ũndũ ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Plan International kĩrĩa kĩambĩrĩirie tabarĩra cia mathomo kũrĩ airĩtu othe kuma mwena ũcio nĩguo kũmahe motaro ma mũtũrĩre, kuona aingĩ ao mahota kũrĩra ikeno-inĩ cia thĩ arĩ hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kuoha nda tene. Kuna mambo yenye mzazi hawezi kaa chini akasema acha niambie msichana wangu hivi, hakuna mwenye anafanyanga hivyo. Mungu akubariki. Nimesaidia watoto wetu, niwafunza timetable, routine. Huyo mtoto akiamka asubuhi unakuta amefagia, amepika chai, amefungulia kuku, yani ako busy. Huyo mtoto ana wakati wa kutangatanga. Kũringana na afitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ciana gĩkundi-inĩ gĩkĩ Winfred Wambui nĩ athingatĩte kuga makĩria ma airĩtu 180 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo mao marĩa moete ihinda rĩa mĩeri 2 kuma rĩrĩa mambĩkire tabarĩra ĩno arĩ njĩra ya kũmatara na kũmonithĩrĩria bata wa gwaka mũtũrĩre mwega marĩ anini. We also want their parents to also protect the girls and boys so that they don't get involved in issues of defilement or engaging in behaviors that are not good. Thutha wa gũtiriha mathomo mao, airĩtu aya nĩ maratugirwo na mabuku na indo ingĩ cia bata cia gwaka mũtũrĩre wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Gathoni Wang'a. Ndeto njega mũno hau tũkũharĩrĩirio nĩ Gathoni Wang'a. Kiama kia arutani KNUT rũhonge rwa Embu nĩ rũrĩtie aciari kũharĩria ciana gũkahingũra thukuru mweri ũkĩte, makiuga arutani kaunti-inĩ ĩno matikanyita itemi mũgomo ũrĩa ũharĩrĩirio gũkahanĩka kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Ngina wa Wandiru arĩ na ũhoro ũyũ. Aciari kaunti-inĩ ya Embu nĩ matarĩtwo kũharĩria ciana gũcoka thukuru mweri ũkĩte. Ngwatanĩro ya arutani kaunti-inĩ ĩno ikiuga ndĩkanyita itemi mũgomo-inĩ ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya arutani bũrũri-inĩ Wilson Sosion. Atuambie mgomo tunagoma kwa nini? Hiyo tu. Kwa sababu sisi kama chama katika Embu branch na hata Embu county, najua ndugu yangu Murunguma pale mbele, hata yeye ashiriki pamoja na vishoni mambo ya mgomo. Mwandĩki wa ngwatanĩro ya arutani kaunti-inĩ ĩno Josephat Kathumi augĩte arutani kaunti-inĩ ĩno magacokereria wĩra tarĩki 4 ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie. Wazazi wote wahakikishe ya kwamba wametayarisha watoto wao kurudi shule, wanunulie maski, wanunulie uniform zingine, kwa sababu tunajua zile walifunga nazo zimekuwa ndogo kwa sababu watoto wamekula mno. Kwa hivyo wanunue uniform, na tarehe 4 walimu katika Embu watakuwa wameenda kungojea watoto katika mashule. Ona kũhanũra ũguo agĩcakaya atĩ namba nene ya airĩtu matikũhingũra thukuru thutha wa kuoha nda, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ihinda iraya rĩrĩa arutwo makoretwo mĩciĩ-inĩ. They went to indulge in sexual activities, and as we speak right now, because I've spoken to some of the schools, from force many their children, their girls who did not go back to school when the schools were going back in September. Ciana gũkorwo na thimũ, mitambo ya kĩrĩu, no gatagatĩ ka maũndũ marĩa magwetetwo gũcũngĩrĩria ũregenyũku wa mĩtugo makĩria mũno gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Runinga ni nzuri, kuna mambo yale tumekuwa tukiwaambia, simu ni nzuri, lakini kuna njia ambazo hizo simu na runinga zinastahili kutumika. Arutwo a thukuru ngũrani ona kũhanũra ũguo nĩ makoretwo makĩamũkĩra gĩthomo nenda-inĩ nĩguo kũmateithĩrĩria kũrũnga mĩtugo rĩrĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. What you have been doing is engaging our learners through guidance and counseling, both face to face and also online. Every session, every lesson we must involve guidance and counseling. Our teachers have some topics that they tackle. Every teacher has some areas that they handle. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandiru.
tugakihoka thirikari ni kunanira njungwa na arutani gutigana gikigomo mwaka ukite turia magibangite. Tugithie na mbere ruhonge rwa kuramata uigiririki barabara-ini NTSA ni ruruguritie mubango wa kuramata mitino ya barabara bururi-ini. Ni mubango ugukorwo githie na mbere kwa ihinda ria miaka 3 yukite no ri ugukorwo ugitamburukio county-ini 6 iria ikoretwo ikigomirwo ni mitino ya barabara. Reke tunyitanire na Wang'ombe wa Maina kuma Naikuru atumenyithie uria kurathie na mbere. Wang'ombe, ngihoka ni uranyamukira wega na no murathie na mbere na kwimenyerera. Mwanya uyu ni waku ukorwo gitwira maria mareyumiria ku kwa NTSA. Thengio muno Mumbi wa Wanyoike na ni ma kiria kirathi na mbere kana kiria giguthiaga na mbere muno wa Naikuru makiria thija wa wabici cia thirikari ya county ya Naikuru kuma na tabarire ria ukoragwo ikirugurio ni ruhonge rwa NTSA rukoragwo rukiramata uigiriki barabara-ini citu na kiria mekuruguragia ni mubango kana ni tabarire ya gukwacirithia uigiriki na gukorwo ikinyihia mitino thiini wa barabara citu na mubango uyu tugwakorwo kihutia Mumbi wa Wanyoike ni ati ni tabarire kana mubango tanyitwo korwo githi kwa ihinda ria miaka 3 no gukorwo gitamburukio kwa kari kaunti 6 thiini wa bururi na iri ikoretwo ikiandikithia namba nene ya mitino guku bururi-ini. Mubango uyu uhuritwo njeki kana kigena giki kia gutamburukia mubango uyu kihuritwo njeki ni kindu gigwitwo European Union EU ni kiruhurite njeki na kigena kia muigana wa ciringi milioni 400 na kiria gikorwo gigithi na mbere kana kuringana na aria makorwo makiaria thiini wa gikaro giki ari umwe na Director General wa NTSA rumwe na munini wa Governor wa county ya Naikuru mundu gwitwo Ndagitari Eric Oriri na ule nowe minister munyitiriri wa maundu mege maine na maundu ma barabara thiini wa thirikari ya county ya Naikuru kiria giko gikirongorerio muno makiria thiini wa tabarire kana thiini wa mubango thiini wa county ici 6 ni gutigirira ati ahuthiri ya barabara kuma matereba nginyagia ahuthiri ya barabara a maguru nginyagia atwarithia a motorbike we urakuwa na we ukuanite we ukuitwo gutigira ati ni makorwo magithomithio bata wa gukorwo makigirika barabara-ini makiugo ndeto na yothe igi maine na wigiriki wa barabara na kunyihia mitino ukoragwo ri wigiriki wa mundu kiumbe ni gutigira ati mitino ni yakorwo ikinyihanyihio ni makorwo makigathiria muno hiri kindu gikoretwo mubango ukoretwo githi na mbere hari itura-ini ria Sarga ni ri koretwo ri itura ria riuru muno thiini wa county ya Naikuru gwakinya ni mitino makiri hindi ri turaingira ihinda ria mambura makorwo makiuria matereba makorwo makigena wigiriki na andu hari ha Sarga ni andu hana korwo hakinina mioyo ya andu na thutha wa gwikirwo higa gatagati ga gutigithukania barabara icio ya kombatana ya guikuruka mitino ni ikoretwo ikiharuka ikoretwo icokete thi muno na kiuga ati tabarira teno ni igitwarithio na mbere thengia kwaramia barabara ni gutigira ati hingathi ni ikorwo ikihuthira barabara na njira ria yagirire ni gukoma magithomithia muingi na makiria muno nginyagia matereba kuhundu igi maine na uigiriki barabara-ini ni tabarira ikorwo ikianjiria muthenya umuthi na urenda ko ikumenyithia ati ndikure kihutia tu o ndogutware ene ngari ndikure kihutia nginyagia andu a boda kwina mitino ikoretwo kiumia muno ya atwarithia boda na ria manakorwo makiorotwo makiria muno gwakinya ni wagarari wa mawatho ma barabara akiuga no ni moko magikuruhanio hari mubango ni gutigira ati no moko magithomithio ni gukimenya hihi uria no itemiria maiko makinyita ni gutigira ati aria moko magikuruhania mitino ino ya barabara ario anaria magikuite ni yakorwo igicoka nathi ni tabarira ngima kana ni tabarira itanituko igithi haraya hari gutigira ati andu aria makana ikuiri kurite ikionekana barabara-ini iciakorwo ikinyihanyihio tabarira kana report ni tuko tugikuhariria na gukurehera meyo makiria muno no nyende tu na njira ya nguhi na ya naihenya tu korwo nginyitana no mo director thiini wa ruhonge rwa NTSA akorwo kihutirie na ihenya kira kiko gikiaririo kana makiria muno the 7 points ile mako mokere the 7 points zile ambazo umeweza kuhusia labda ukiweza tu na jina haswa katika hii program ni zipi ambazo mnaweza kuhakikisha kwamba labda tumeweza kupunguza hii mambo ya ajali barabarani? Mimi naitwa Badu Katelo, Director of Road Safety NTSA. Tumekuja hapa ku launch program ya usalama barabarani, na usalama barabarani ni muhimu sana kwa sababu watu wengi wanakufa barabarani na watu wengi wanapata injuries pia. Watu kama 3,500 wanakufa kila mwaka, na wakati huu wa Krismasi ni wakati ambao watu wengi wanafariki njiani. Badala ya kwenda Christmas kusherekea, tunaenda nyumbani kuzika watu, na haya ndio mambo ambayo tungependa kubadili. Program ya usalama barabarani inachangia kuleta national government, county government and all stakeholders together ili wachangie na tusuluhishe jambo la usalama barabarani.
na yale ambayo angalia kwa makini ni kuelimisha watu wetu wajue kuhusu usalama barabarani. Tungependa watu wajue sheria wazuri ya kuendesha gari barabarani, na barabarani kuna drivers, kuna pedestrian wale wanatembea, kuna wale wa bodaboda, kuna watu ambao wanaendesha baiskeli, na sisi sote kama watumiaji wa barabara tungefaa kuwa tukiitikia sheria, tufuate maagizo ambayo yamewekwa na national government and NTSA, na waitikie pia kujaribu kuelimisha wengine. Asante. Mwelele wa Kameme TV ndi kamwereki wakwa no jitikire ngoro nginyitana na deputy governor wa Naikuru na njira hinya na no minister wa maundu megi maine barabara thiini wa county ya Naikuru. Labda bwana deputy governor, wito wako kwa driver wakati ambao tunaelekea katika huu msimu wa Christmas ambapo watu wana travel na pia katika hii program kwa njia tu ya kifupi kwa. Ningependa kuambia madriver wote wasingatie kanuni za barabara, especially wakati huu tunaelekea Christmas, msimu wa Christmas. Waachane na maneno ya kukimbia sana, overspeeding. Ya pili, kama lazima wasikunywe na kuendesha magari zetu, very important. Na pia they observe kuu ni kaunti-ini ya Naikuru makiaririria uhoro wa mubango ucio wa kuruguria mubango wa gukorwo makihukia mitino ya barabara bururi. Muingi wa keno na muno makiria aria magurara mitino-ini ya barabara riu ni mekuhumuka kwambika thabari ndaya cia guthi gwetha motungata ma urigiti thutha wa gikundi kimwe kia arigitani kaunti-ini ya Murang'a kunyitana na kwambiriria thibitari wa kurigita aria magurara mitino-ini ya barabara kuma keno guthie Sagana. Thibitari ucio urongoreirie kwambiriria motungata ma guthija aria magurara mitino-ini ya barabara o ndumwe na motungata ma kurigita atumia na iritu. Waithira wa Kihara na ripoti makiria. Barabara nene ya Keno guthie Makutano na guthie Murang'a ni imwe ya barabara iria iri na wingi wa ngari, na mitino ya ngari ni hanikaga muno barabara-ini ino. Undu uria ucungireirie ikuo cia andu 50 na angi 70 gutigwo makihonia nguraro mwaka-ini uyu. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde ni kamanda wa borithi. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde ni kamanda wa traffic mwena wa Makuyu Solomon Njuguna. Around 95. There was sustained bruises. Counterpart on the other side that we visit at Malagwa, and he confirmed to me he had 17 fatalities. So the rate has gone up. Rĩrĩa andũ magĩa na mĩtino ya ngari mwena ũyũ, kĩbarũa kĩnene gĩkoragwo gwethera arĩa magurara thibitarĩ cia kũmarigita nĩ wagi wa thibitarĩ ĩrĩ hakuhĩ, amu matwaragwo Thika, Maragwa kana Murang'a na mĩoyo ĩkũra. Thibitarĩ tũrĩ na ĩmwe gũkũ ya private na ĩtagwo Keno Hospital. Thĩna ũyũ rĩu nĩ ũmũrĩkĩtwo thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa arigitani kũnyitana na kwambĩrĩria thibitarĩ wa gũthaitĩra andũ arĩa magurara mĩtino-inĩ ya barabara kuma Keno gũthiĩ Murang'a na Makutano ma Mwea, na oho nĩ mareheanaga motungata ma ũrigitani kũrĩ atumia na airĩtu. Twĩna ndagĩtarĩ a mahĩndĩ na twina equipment cia twitaga minimal surgery na arthroscopy cia gukorwo ni mekuhota gwika surgery ciothe iria ingihotekana imwe andu matumagwo Kenyatta. Andu aitu matigocoka guthie Nairobi, igocoka guthie Kijabi, igocoka guthie Kenyatta gwetha medical services. Kuringana na ambĩrĩria a thibitarĩ ũyũ nĩ mareheanaga motungata ma hi na hi rĩrĩa mĩtino yeyumĩria. Tũtirĩ kwĩra na eterera ũthiũ kana eterera gĩkĩ, nĩ ũgĩkinya ndagĩtarĩ waku arĩ hau agũtungate ũrĩa kwagĩrĩire. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ atanyĩtwo gũkahingũra thibitarĩ ũyũ ũmũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Geto Waithira wa Kihara. Tugethie iharo-ini bao cia athaki Mohamed Salah na Roberto Firmino ni ciratwarire kirabu kia Liverpool gacumbĩrĩ-inĩ ka rigi nene ya Ngeretha thutha wa kũhota Tottenham